Ndakwĩrĩa mũrata na mũthikĩria wa rũga rwa mwana Mwathani agocwo, kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe tũthiĩ na mbere kwaranĩria, kũmanĩrĩria na gwĩkĩra na hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mathaa, mahinda, hinya wa mathaa na mahinda harĩ Ngai kwambararia ciana ciake, tondũ Ngai nĩekaga maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya arĩa mamwenda mahinda marĩa magĩrĩru makinya. Nĩguo maandĩko maratwĩra Ngai nĩakoragwo na kahinda gake ga gwĩka maũndũ, ndarũmagĩrĩra timetable itũ, ndekaga maũndũ ũrĩa tũreciria, na nĩkĩo tũrathuthuria maandĩko tũkeuria atĩrĩrĩ, Ngai angĩhũthĩra mathaa atĩa nĩgetha ambararie na atuĩka wa kũrathima mĩtũrĩre ya ciana ciake. Ira nĩtũronire atĩ Ngai nĩahũthagĩra mathaa thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciake, na especially rĩrĩa magĩa na ũgĩ wa kũmenya mahinda. Ciana cia Isakaru nĩciamenyaga mahinda marĩa mega ma gwĩka maũndũ. Ithuĩ nĩtũmenyaga mahinda marĩa mega ma gwĩka maũndũ, kana season itũ ciothe ikoragwo ihanaine. Ũrĩa kwarĩ last year noguo kũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩũramenya he kaũndũ gacenjetie, nĩũramenya season ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na ũndũ ũrĩa ũngĩka nĩgetha ũtwarane na Ngai. Ngai angĩrotũhe ũgĩ nĩgetha tũ understand time ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, maita maingĩ Ngai agĩka maũndũ amekaga na nao. Time nyingĩ mũno ya Ngai ĩkoragwo ĩrĩrĩ, ĩrĩa twĩtaga rĩu. Nĩwamenya nĩtwaragia ũhoro wa rũciũ, ũmũthĩ na ira, no tũtikoragwo na time ĩtagwo rĩu. Nĩ wega tũmenye power ya gũkorwo twĩ in the present. Present nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũrahĩtũkĩra kahinda gaka, tondũ maita maingĩ Ngai acemanagia nawe harĩa ũrĩ. Nĩndakwĩra andũ atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩa Ngai ti rĩtagwo I am, kana rĩu niĩ ndũire, nĩguo erire Musa. Rĩtwa rĩa Ngai ti niĩ ngakorwo kuo, aca, ti niĩ ndarĩ kuo, nĩ right now I am. Kahinda gaka ũndũ ũcio wa gũkora rĩ, I am. Kahinda gaka report yo wanyita rĩ, I am, kana ndĩho. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ kũrĩa Akorintho wa kerĩ mũrango wa 6 mũraini wa kerĩ, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nĩgũkorwo ekuga atĩrĩ, nĩ Ngai ũraigua akauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya gwĩtĩkĩrĩka rĩ, nĩndagũthikĩrĩirie, naguo mũthenya wa kũhonokanio rĩ, nĩndagũteithirie. Atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, naguo ũyũ nĩguo mũthenya wa kũhonokanio. In other words, Ngai aratwĩra ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda, kahinda gaka. Maita maingĩ experiences iria tũrahĩtũkĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, Ngai endaga tũmũtrust hĩndĩ ĩyo. Nĩmwacemania na mũndũ na nĩakwĩra he ũndũ ndĩrahĩtũkĩra no nyende ũhoere, tiga kũmwĩra nĩngũkũhoera, mũhoere kahinda kau. Rĩrĩa Ngai akwike nĩ ũndũ mũna thĩinĩ waku, hĩndĩ ĩyo nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩweka. Hihi Ngai agakũhe mũrigo wa mũndũ fulani, ũrahĩtũkĩra ũndũ mũna na we ndũĩ, we ũkaiga aca, nĩngũbanga mũthenya thiĩ ngamuone, kana nĩngũbanga mũthenya ndĩmũhũrĩre thimũ, ũkaga act on the now. Maũndũ manene no mahappen korwo twa take care ya the present moment, kahinda karĩa tũrahĩtũkĩra, ũndũ ũrĩa tũrandiru naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩa Ngai akũreherere quickening kana akũririkania ũndũ mũna kahinda ta gaka, ndũkaũtĩrie uge nĩ ngawĩka rũciũ, kana ngawĩka mũthenya mũna, wĩke mũthenya wa ũmũthĩ, wĩke rĩu. Nĩ tondũ wa kĩ? Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũhonokanio. Rĩrĩa wekora wĩ thĩna-inĩ, tiga kuga atĩ nĩngũbanga thikũ 3 cia kũhoya na kwĩhinga, gaka nĩko kahinda ga kũhonokanio. Nĩ kũrĩ arutwo Jesu erire atĩ nĩmagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhinga kũrĩa irio nĩgetha mahote kũruta ndaimono imwe. Jesu ndameraga atĩ mwathi mwacemania na ndaimono mwambe mũthiĩ mwĩhinge kũrĩa irio mũcoke mũke mũrute ndaimono, aca. Ameraga nĩ wega kũgĩa na lifestyle ya kwĩharĩrĩria, nĩgetha rĩrĩa ũndũ ũcio wahanĩka rĩ, no ũhote kũndirwo naguo, no ũhote kũhandwo. My brother, my sister, we ũtũraga ũpostponaga ũndũ mũna, ugaga nĩngeka ũndũ mũna hĩndĩ ĩna, nĩngathiĩ kũndũ kũna hĩndĩ ĩna, nĩngahũrĩra mũndũ ng'ania thimũ hĩndĩ ĩna. Ngai aragũchallenge mũthenya wa ũmũthĩ agakwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa ũhonokanio. Kahinda gaka ũndũ ũcio wakĩra meciria-inĩ maku rĩ, ndũwĩke, ndũtige kũ postpone.
nĩ maita maingĩ mũno Ngai arehaga maũndũ kũrĩ niĩ na nĩ ngoragwo na habit ya kwandĩka. Nĩtũgĩre na thimũ rĩu no wandĩke kaũndũ nĩgetha ũririkane ũcoke ũkahandwo. Ndũkaririkane ũndũ ũcio, ndũkagĩe na ũndũ ũcio ũriganĩrwo atĩ rĩu no ngĩũrio nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai agũkũhete nĩ bande nĩko ndũngĩririkana, kandĩke handũ no tuĩke wa gũgeka. Ngai angĩrotũhe habit ya gũkorwo twĩ in the present, tutigage postpone maũndũ. Na angĩkorwo wĩ haha nĩ ũndũ fulani ũreka, reke meciria maku me mothe makorwo marĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Ndũgakorwo wĩ wĩra-inĩ na meciria maku me cukuru kũrĩa ciana ciaku ikoragwo, me mũgũnda, me ng'ombe-inĩ. Ndwenjoyaga the power of the presence. Ndita mwana wathiĩ kĩrathi, handũ haku encourage wĩke atĩa, ũthikĩrĩrie ũrĩa mũrutani arauga, ũreciria ũhoro wa mũciĩ, ũreciria ũhoro wa mĩaka ĩgoka, maũndũ magakorwo mahana, ngoma agagũtunya kĩrathimo kĩa the present. Ngai angĩrotũteithia to-utilize kahinda karĩa tũrĩ, na tũmenye kahinda karĩa tũrĩ, kau nĩko kahinda ka Ngai gwĩka atĩa, kũhonokania. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩndacokia ngatho nĩ kũnyitanĩra hamwe na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho irĩ wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩra na gũtũmĩrĩria kiugo gĩaku na watũririkania hinya wa gũkorwo twĩho kahinda ta gaka, hinya wa kũhũthĩra kamweke karĩa ũtũhete. Maita maingĩ nĩ tũpostponaga maũndũ tũkaga kũmeka kahinda karĩa kagĩrĩire gakinya, tũkaiga tũgeka ũndũ ũcio rũciũ kana rĩrĩa tũkuona time. Mwathani tũhe power, tũhe ũgĩ wa understand hinya wa the present moment. Rĩrĩa wekĩra ũndũ thĩinĩ wa ngoro citũ, rĩrĩa wekĩra mũrigo thĩinĩ witũ, tũhe understanding atĩ ũndũ ũcio ũrenda twĩke kahinda kau, na nĩgetha tũngĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ ũrĩa tũrathime, kana ũndũ ũcio ũngĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Ndahoera my brother na my sister, thiĩ na mbere ũgĩtũheaga ũgĩ ona ũmenyo wa kũ-utilize-aga time ĩrĩa ũtũhete mũhuro wa riũa. Nĩtwagũtia na twagũcokeria ngatho korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na ũtũtongorie mũthenya wĩ wothe thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ he kĩndũ gĩtagwo the present moment. Tiga kũ-postpone rũciũ, tiga kũ-postpone afternoon. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ndũgeke rũciũ ũrĩa ũngĩka ũmũthĩ, ndũgeke afternoon ũrĩa ũngĩka kĩroko. Ngai angĩrogũteithia wĩke ũndũ ũrĩa ũgĩka kahinda ta karĩkũ ta gaka. Thengi nĩ gũthikĩrĩria, na thengi nĩ ũndũ wa message yaku, thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩgatuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ũndũ ũcio ndiũtĩkaga for granted, nĩ ũngenagia no kandathima, na Ngai akũrathime ũrĩa ũndathimaga. Titia thayũ, asante sana, nĩ ngwendete na wĩ kĩrathimo. Thengi mũno.